Ticha we, mwalimu wakwa ticha haria tugacemanio menye nonga kura kisie. Yeni Twahenilio kenjera ithano cio kaga 10 kirima kia Mount Kenya kenjera ni kiri barafu mai mathagana na thiriba matitukanaga na ndaturia wega hau mwalimu ngiona ndwahenirie. Mai ticha ngoro ya nyoka wanjirie ati ni mutwe na niguo tondu tukiuraga nyoka tuthimago mutwe wanjirire ngoro no nginye ure maita 72 na niguo tondu nithimaga yakwa na ndiri yakiria we. Ticha we mwalimu wakwa ticha haria tugacemanio menye no